Nĩ kiumia kimwe kihituku kumariria mutumia uyu orire mari na mwana wake gutekumenyeka kuria mathire. Na kiroko kia umuthi mutumia uyu urete kuiguaga nionekanirie atetwo thitĩnji-inĩ ya ngari mwena wa Githũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake, no mwana wake wa mwaka ũmwe ndauma nake. Mũirĩtu ũyũ nĩ ahikĩte na rĩu twahũra thimũ kũrĩa ahikĩte magĩtwĩra atĩ ndakinyĩte, no rĩu tũmuonire mũhũre na agacinwo. Ruth Wangari umire gwake muciĩ muthenya wa kerĩ kiumia kihituku atekumenyeka kuria athire ni andu a nyumba yake aria makoretwo makimwetha mbere acokete kuoneka ari na nguraro njũru cia gutemangwo. Andu a nyumba yake makiuga ni aronania uma muhure muno. Akiuma muciĩ ndatwĩrire kuria arathie tondu kwari thinacara ya rucinĩ na kaingĩ amenyerete gũkĩra thaa 2. Nyina akĩmũria kagokĩra tene atia, kiuga arenda kũinainia mwana nigetha akome ahure nguo. Rĩu tũtiacokire kũmuona rĩngĩ, kũmuona nĩ ũmũthĩ twamuone twetirwo ni kasini yake harĩa stage. Kuringana na andu a nyumba yake, Wangari onirwo thitĩnji-inĩ ya Githũngũri mathaa-inĩ ma thaa 5 na mamuhanyũkia thibitarĩ-inĩ wa Githũngũri kuria amũkĩrire ũrigiti wa naihenya, na thutha ũcio atũmwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu. Ngĩhoya thirikari konde gĩkĩ ĩno yambe tũthuthurie gĩko gĩkĩ na kĩhanĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩ, na gĩtũthuthurie kana karĩa kanjĩtaga nĩko mbere neto nĩko tũtarĩ tũramenya kũrĩa karĩ. Kuona mwana wa mutumia ũyũ ndarĩ aroneka, bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na ũthuthuria mbara nginya ũtabanio nĩguo kũmenya nũ ũgerete ngero ĩno na mwana wake onekane. Handũ-inĩ ha Kameme TV Githũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.